Umuthi turakungwira kiumia kia 23 kia mwaka wa kanitha. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Ezekieli 33 kamwari ka 7 nginya ga 9. Mũrũ wa mũndũ, we nĩwe ndĩratua mũrangĩri wa andũ a Isiraeli. Ũndũ o wothe ũrĩa ndĩkwĩraga ũmakanie, no mũhaka ũrĩ makanagia. Ingĩra mũndũ mwaganu atĩ nĩegũkua, na wage kũmũkania atigane na waganu wake, mũndũ ũcio mwaganu no egũkua, na egũkua arĩ ona waganu ũcio wake. No we nĩwe ũgũcokererwo nĩ gĩkuũ kĩu gĩake. Ĩndĩ ũngĩkania mũndũ ũcio mwaganu atĩ atigane na waganu wake, na age gũtigana naguo, no egũkua, na egũkua arĩ ona waganu wake. No we nĩ ũkũhonokia muoyo waku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, we Mwathani, tũhe ũũgĩ wa ngoro. Na tũkũina ta ũũ: we Mwathani, tũhe ũũgĩ, ũũgĩ wa ngoro. We Mwathani, tũhe ũũgĩ, ũũgĩ wa ngoro. Mwathani ahũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege. Ũkoiga coka ciana ici cia kĩrĩndĩ. Amu harĩ we mĩaka 1000 mũthenya wa ira. Ũguo ũrathirire ũrehera, ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu wa ũtukũ, rĩa camu wa ũtukũ. Icokia, we Mwathani, tũhe ũũgĩ, ũũgĩ wa ngoro. Gĩũkeni tũmũthathaiye tũmũinamĩrĩre, nĩ tũturĩrie Mwathani ndu. O ũcio mũtũmbi nĩ gũkorwo we nĩwe, nĩwe Ngai witũ. Na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria tungataga na guoko gwake. Icokia, we Mwathani, tũhe ũũgĩ, ũũgĩ wa ngoro. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake. Tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, mũthĩ ta ũrĩa mwarĩ Masa kũu werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, makĩndoria na magĩkĩona wĩko wakwa. Icokia, we Mwathani, tũhe ũũgĩ, ũũgĩ wa ngoro. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma, Aroma 13 kamwari ka 8 nginya ga 10. Aruna aitũ, mũtikanaikare mwĩna thirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o mwendanage. Nĩ ũndũ mũndũ kĩendete ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho.
amu maathani maya atĩ ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, ona akorwo kũrĩ o rĩathani rĩngĩ mohanĩtio mothe thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Wendani-rĩ, ndũngĩreka ũrĩa wĩnaguo eke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru, na tondũ ũcio kwendana nĩkuo kũhingia kwa watho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai thĩinĩ wa Kristo agaikara akĩiguithanagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ, agĩtwĩhokera mũgambo wa wĩiguithania. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18:15 nginya 20. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria, thiĩ ũmwĩre mahĩtia make mũrĩ o nake inyuerĩ. Angĩgũthikĩrĩria nĩ mwacokanwo, no rĩrĩ angĩrega gũgũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩ we wĩna mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩgetha ciugo ciaku itĩtĩrithio nĩ ũira wa mũndũ ũmwe kana erĩ. Angĩrega kũmũthikĩrĩria, thiĩ ũmenyithie kanitha, na angĩrega gũthikĩrĩria ona kanitha, mũtue ta mũndũ ũtetĩkĩtie kana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, maũndũ marĩa mũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ makohwo, na marĩa mũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ makohorwo. Ningĩ ngũmwĩra nama atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ anyu magetĩkanĩria ũndũ ũrĩa marahoya gũkũ thĩ, ũndũ ũcio nĩ makahingĩrio nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, ndĩrĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ kao. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mathomo ma ũmũthĩ maratwĩra tũthuthurie ngoro citũ na tũmenye atĩ wa mbere tũrĩ ehia na nĩ tũbatarĩte thana wega wa Ngai iria itũteithagia gũtũũra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai. Na wa kerĩ tũmenye atĩ nĩ twĩtĩtwo na tũkaheo ũigĩrĩrĩki wa gũtambia thayũ na kũrehe ũiguithanio gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahĩtanĩtie. Ezekieli erwo nĩ Ngai ahe Israeli ũhoro gĩtaũ, atekũhithĩrĩra kana kũgemagemia. Wa kũigua aigue na erire, nake wa kwaga kũigua ũcio nĩ wa kũũra. Nake Yesu oiga atĩ o ũmwe witũ ena ũigĩrĩrĩki wa gwetha kĩhonia kĩa njatũkano ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrehetwo nĩ ũndũ wa andũ kũhĩtania. Kuohanĩra na kũrekanĩra nĩ cihutagia ngoro ya Ngai. Na kĩhumo na mũthingi wa maũndũ maya mothe nĩ wendo. Tondũ harĩa harĩ wendo nĩ harĩ wendi mwega. O ta ũguo mũthure Paul oiga atĩ ũngĩkorwo wendete mũndũ ndũngĩmwĩka ũũru. Kwaga wendo na kwaga kuohanĩra nĩ kũnyitĩte andũ aingĩ mĩgwate, na nĩkĩo ngoro nyingĩ ikoragwo ciinamĩte, ona mĩĩrĩ ĩkĩonekaga ĩ mĩrũngarũ na ĩkahakwo maguta. Na no Ngai wiki ũngĩhota kuohorithia ona kũhe thayũ ngoro iria ciinamĩte. Kwa ũguo mũrata wakwa, ũmũthĩ waigua mũgambo wa Ngai, ndũkae kũũmia ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ,
tuteithie nigetha o mundu wothe tugucemania nake muthenya wa umuthi tumugaire urugari wa wendo waku. Twakuhoya uguo thiini wa Kristo mwathani witu nigutwike guo. Ngai kihoti yothe aro murathima Ithe Mwana na Muoyo Mutheru nigutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.